Thengio kwaya witũ nĩ gũtũinĩra wega. Ngai amũrathime. Mahinda maya tũkũrũgama na igũrũ ithuothe tuge wĩtĩkio watũmwo. Njĩtĩkia Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ ũkorwo Ngai mwene wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, aroikara na ngoro yaku. Nĩ tũhoe. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha citũ kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ, tũthikagĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya. Umbĩra na ũthingu ndungata ciaku, na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku, rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ, nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũhũranĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ, na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. Tũkũigua tũgĩthomerwo thara ya mũthenya. Mũthĩ nĩ kiumia kĩa 20 thutha wa ũtatũ. Ngai mwene hinya wothe na ũiyũirwo nĩ tha, ũtũikarie wega, twagũthaitha maũndũ-inĩ mothe marĩa mangĩhota gũtwĩka ũũru, nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũingĩ, na nĩgetha mĩĩrĩ itũ na ngoro citũ ikoretwo irĩ thagathage, twĩkage tũkenete maũndũ marĩa we wenda mekagwo, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Thara itũ ya kerĩ, tũhoe Ngai atũhe thayũ wake. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkĩmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku, twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa Mungu aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Tũhoe ithuothe. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekagwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mahinda maya kanitha tũkũrũgama igũrũ ithuothe, tũheo kĩgoco nĩ praise team na nyĩmbo igĩrĩ cia kĩgoco na nyĩmbo rwĩmbo rwa gũthathaiya, na tũhoe tũcoke tũhoerwo nĩ Alex. Shika Joria, Kayoro Kagera, Ifaitana.
Jehovah munene wa ita aria gĩtongoreirie matiotagwo kumana ũgocira ũcokerera baba kumana ũgocira ũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgocira ũcokerera nĩ manyita mwathani na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩ wa mũthoni akiuma kũrĩa kuona ũthani mũingĩ kumana ũgocira gũcokerera baba kumana ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgocira gũcokerera.
Yeah.
wikagatea kanage yandumaine yokakone. 1 2 3 4 Jesus. Ay, yo sí. 1 2 3 4 Jesus. Hallelujah. Amen. Nengo kuona nekafa hapemote igoro wautio nekonyihero wakwa nejoe neoshonyera nengo kuona We glorify your mighty name this morning, Jehovah Jireh. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. We worship your mighty name. Asante kwa siku ya leo, Jehovah Jireh. Thank you for the rains, Jehovah Jireh. Thank you for this time, our Father. We worship your mighty name. There is no one like you, Jehovah. Tunakupa sifa na shukrani. Thank you for Nazareth Cell Group, Jehovah Jireh. As they need us, our Father, we guide them, Jehovah God. Tuonekanie, our Father. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. We worship you, Jehovah. We glorify your mighty name. We worship you, our Father. There is no one like you. Hallelujah. We worship you. Oh, hallelujah. We glorify your mighty name. Where any more meaningful, there is no one like you. Oh, hallelujah. Kona negwedete ona no kuborare negwedete koro yako Jesu reke kogoshidaye mwere wako tweke igogondare moyo Jehovah neo kona negwedete ati ona no kubororege negwedete oi koro yako Jesu reke kuoshidaye mwere wako tweke
igongona rĩmwe nĩtuge woi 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ igwa ihoya rĩakwa Jesũ ngĩkũhoya woi na thakame yangu ĩwaitire mũtĩ-inĩ hoya muoyo wakwa Jesũ ndikanore Awa mũthingu nĩ tũroka mbere yaku mahinda maya ma rũcinĩ tũgĩkwĩra wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mũthingu na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ tũrakwambararia rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩire maũndũ mega Ngai ona kũrehana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai tũtingĩoya ũndũ ũcio ũtarĩ o ũndũ wa kawaida Ngai nĩ tũrakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ twĩ muoyo Ngai witũ nĩ tũkoragwo oro mũthenya tũkiumagara na ngari Jehova Ngai no ĩndĩ Mwathani we nĩwe ũkoragwo wĩ mũgitĩri witũ Ngai tũngiuga atĩ we tiwe mũgitĩri witũ Ngai witũ tũngĩkorwo tũrĩ andũ mehenetie no Ngai witũ nĩ ũtuonekanagĩra mahinda me mothe Ngai kũrĩa guothe Mwathani tũkoragwo tũkĩgerera na magũrũ maitũ Ngai kũrĩa guothe Mwathani tũkoragwo tũgĩthiĩ Mwathani twĩ barabara Ngai we nĩ ũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ nĩ ũtũgitagĩra hĩndĩ ciothe Ngai cũthĩrĩria wone ona bũrũri witũ wa Kenya Ngai kwĩna mĩrimũ mĩingĩ Ngai witũ we nĩwe ũkoretwo ũgĩtũgitĩra kumanagia kwĩ mĩrimũ Ngai no gatuĩka Mwathani wa muoyo gũtũiga muoyo Ngai thengio Ngai witũ nĩ marĩa mothe ũtwĩkĩire Mwathani ona mawĩra kũrĩa tũrokaga oro mũthenya Ngai we nĩwe ũtũhete mawĩra macio Ngai na Ngai witũ ona ũgatũhe kĩo gĩa kũmaruta Jehova Ngai ona tũkona kĩndũ gĩa kũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai ona kĩndũ gĩa kũhũthĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ Ngai mwega ndingĩriganĩrwo nĩ athuri me nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai meke maũndũ mega Ngai mwega ndingĩriganĩrwo nĩ atumia me thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai witũ meke maũndũ mega monekanĩre no ũke na njĩra nene Jehova Ngai ndingĩriganĩrwo nĩ mwanake ona mũirĩtu Ngai witũ wĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai tuonire nĩ wega Ngai witũ tũke tũkũgathe ona ningĩ tũkwambararie rũcinĩ rwa mũthĩ ti atĩ nĩ ũndũ wa nĩ ũrĩa twĩna mbeca Ngai no nĩ tondũ wa hinya waku na riri waku Ngai thengio Ngai witũ nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgũthiĩ ũtwĩkĩire maũndũ manene ona Ngai witũ ũgatũhe hinya ũcio Ngai witũ wa gũkwĩhokaga mahinda me mothe tũheage riri waku Ngai na nĩgetha tũgathiĩ tũkĩmenyaga we nĩwe ũtũtũragia ti ithuĩ twĩtũragia Ngai witũ gitagĩra bũrũri witũ wa Kenya Mwathani mwega ona hĩndĩ ĩrĩa gũkĩrĩrwo nĩ thũ Ngai ũgakoragwo wĩ hamwe na bũrũri ũyũ Ngai witũ tũtingĩriganĩrwo ona nĩ president witũ Ngai mwĩkage maũndũ mega hamwe na family yake ona hĩndĩ ĩrĩa gũthiĩ na mbere gũtongoria bũrũri ũyũ Ngai ũtongoria ti mũhũthũ Ngai mwega no hĩndĩ wakorwo wĩ mbere yake Ngai witũ nĩ ũrĩmwĩkaga maũndũ mega twĩka hamwe wa gũtongoragia hĩndĩ ciothe Ngai na nĩgetha tũgathiĩ na mbere gũkũmenya mũno makĩria na weka macio mothe Ngai witũ ngumo na ũgooci irotwĩkaga cia gũgũcokerera tũrahoya na macio twĩtĩkĩtie o wega-inĩ waku na mũgũrũ Jesũ twahoya ningĩ twacokia ngatho amen Ngai amũrathime praise team twacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũgocithia wega mahinda maya kũrehe tithe citũ ngatho citũ ona pillars thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na nĩ tũkũheo rwĩmbo nĩ kwaya ndũkamakio na ndũgathingithio nĩ marĩa mothe we ũragerera ndũkamake ona wanyũrũrio Jesũ e mwena waku wĩ mũhotani ndũkamake ona ndũgathingithio nĩ marĩa mothe we ũragerera ndũkamake ona wanyũrũrio Jesũ e mwena waku wĩ mũhotani mwĩte Ngai tondũ nowe Ngai mũmenyithie mabataro maku atongorie mũtũrĩre waku Jesũ e mwena waku wĩ mũhotani nawe mwĩte Ngai tondũ nowe
Jehoshafati Naria maikaraga Jerusalemu Mutikamakio ni undu wa thũ cianyu Bara nĩ niendera mũrũwĩrĩra Mwĩte Ngai tondũ nowe Ngai Mũmenyithie mabataro maku Atongorie mũtũrĩre waku Jesũ mwena waku wĩ mũhotani Mwĩte Ngai tondũ nowe Ngai Mũmenyithie mabataro maku Atongorie mũtũrĩre waku Jesũ mwena waku wĩ mũhotani Mwathani mwega na mũtugi nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku Ithe witũ wa igũrũ ona ningĩ twakũnengera ndungata ciaku amokĩte kĩgongona-inĩ Baba atĩ Mwathani ũmarathime na ũmagitĩre na ũmarĩithagie Mwathani twagũthaitha wamũkĩre igongona rĩa ũrĩa ngatho na rĩa icunjĩ cia 10 ona pira Ithe witũ wa igũrũ twagũthaitha we ũheanaga Ngai Ithe witũ na wendo ũmaheage na ũmathukagĩra mahinda marĩ mothe maũndũ mega ũmairigĩra na kĩrathimo gĩaku na mabataro mao mothe mamenywo nĩwe ona ũcoke kũmahingĩria mũthenya wa ũmũthĩ twahoera bamĩrĩ ciao Ngai Ithe witũ kĩrathimo twacihoera ũgima wa mwĩrĩ Ithe witũ twacihoera kuona Ngai Ithe witũ matikanage kĩndũ twaiga we nĩwe mũrĩithi wao megũtũũra marĩ aku tene na tene na ũgũtũũra wĩ Ngai wa ũrĩa ũmatongoragia Baba marathime mawĩra-inĩ mao marĩa marutaga Mwathani marehage umithio Ithe witũ wa igũrũ Baba ũmarathimage makiumagara gwata magĩcoka ũmarathimage bũrũri-inĩ ona gwata mataũni-inĩ Mwathani harĩa hothe marĩgeraga ũtuĩkage tawa ũrĩa ũmũrĩkagĩra makinya mao Mwathani mahe security ĩrĩa umanaga na kũrĩ we ndũkanareke mũguono ũrĩkũ wa mbara Ngai Ithe witũ makinyĩre tondũ we nĩ ugĩte gũtirĩ hĩndĩ ũkagĩrĩra wĩra-inĩ waguo kũrĩ arĩa maragũtungata Ithe witũ wa igũrũ gĩũke Ngai Ithe witũ ũmenye marĩa mangĩ mahithĩtwo thĩinĩ wa ngoro ici twamanĩka na kũrĩ we Mwathani thĩinĩ wa hinya wa mũtharaba wa Kristo atĩ Ngai ũgũtũũra mahingĩirie ona matanagwĩta nĩ ũrĩ metĩkaga ũgatuĩka wa kũmarĩithia na kũmeka wega Ngai arokĩmũrathima Ngai arokĩreka mwĩthiĩra na thayũ mwĩonere maũndũ mega na mũtũũre mwĩ thĩinĩ wake rĩu na hingo ciothe tene na tene amen Mwĩte Ngai tondũ nowe Ngai Mũmenyithie mabataro maku Atongorie mũtũrĩre waku Jesũ mwena waku wĩ mũhotani arĩa nao mena ciana cia 6 na cia grade 9 mumĩre tũhoe hamwe turie maruo nawe tũkũhoere kuja hata wewe arĩa mena ciana cia grade 6 na grade 9 makanjia igerio rũciũ mwĩtĩkĩre gũka nĩgetha tũmahoere na nĩgetha tũhoe Ngai akamahe grade njega na amagitĩre kiumia gĩkĩ gĩothe megũkorwo me cukuru meherie anxiety meherie guoya wĩra ũrĩa mũrutĩte Ngai arathime wĩra wa moko manyu no gacũcũ umĩra na mwana waku na nĩ areka 6 na areka 9 Kipsea Jesea Nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho ndonyeire hingo ciaku ndĩna gĩkeno nĩ ũndareire ibata rĩakwa Ngai mathaitha na makuoka marũmbũiya nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu umana wa cira gũcokerera Ngai nĩ ũndareire ibata rĩakwa Ngai umana wa cira gũcokerera Nĩtwainamia maitho maitũ na kũrĩ we Ngai Ithe witũ wa igũrũ mũtuĩria wa ngoro citũ Ithe witũ wa matu-inĩ wa kũnengera aciari a ndungata ciaku Ithe witũ wa muoyo na ciana ciao iria ikarĩra
kigerio ihinda rĩrĩ Mwathani. Twagũthaitha Ngai Ithe witũ magitĩre. Twagũthaitha mahe othi njega Mwathani. Twagũthaitha tũme maririkane maũndũ marĩa mathomete. Twagũthaitha Ngai Ithe witũ wĩtĩkĩre Ngai mwega mahĩtũke. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩtũĩ wĩ mwĩhokeku. Na nĩtũĩ Mwathani kĩgerio gĩkĩ kĩoima nĩtũgakora maũndũ manene marĩa wĩkĩte. Ona ciana citũ icoe kuoywo mathukuru mega Mwathani. Ona kũu megũthiĩ ndũkanareke mahutanie na andũ arĩa aganu. Kana mareherwo indo itagĩrĩire Mwathani cia kũnyuo. Ona kana mĩtugo ĩtagĩrĩire arĩa matarutĩtwo Ngai. Twagũthaithĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mũthamaki wĩ riri. Atĩ amatũũra marĩ aku tene na tene. Atĩ amatigatuĩka arebi. Ona matikanyua bangi kana maũndũ matagĩrĩire Ngai. Kana gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa ihinda rĩrĩ Mwathani ya gayism na lesbianism Mwathani. Atĩ nĩ ũkũmakũũra kũrĩ maũndũ macio mothe Ngai. Na nĩgetha matũũra marĩ aku tene na tene. Ona ningĩ gĩthomo kĩao gĩikare mũtwe gĩkĩgima na gĩtathũkĩtio. Nĩgetha mahote gũtungata bũrũri ũyũ Mwathani. Mathiĩ ndagĩtarĩ gakora nĩ ĩrĩa ya ma Ithe witũ wa igũrũ. Mathiĩ warimũ kana mawĩra marĩa mangĩ. Magakora nĩ ma Mwathani meciria mao matithũkĩtio nĩ ndawa. Na nĩgetha bũrũri witũ wĩgĩre na kĩrathimo. Mwathani twagũthaitha Ngai ũharĩrĩrie wĩra ũyũ Mwathani witũ. Mehererie guoya. Mehererie gũtangĩka guothe. Na nĩgetha mũrigĩrĩrio Mwathani witũ wa kĩgerio gĩkĩ. Maingĩra mũtũrĩre-inĩ ũngĩ wa wagĩrĩru Ngai Ithe witũ. Nĩ ũndũ wa gĩtina kĩrĩa ũgũkorwo wambĩte thĩinĩ wao. Mahote gũthiĩ macukuru marĩa mega. Na ningĩ makahĩtũka na mahote gũthiĩ Mwathani. Ona senior schools Mwathani. Ona university Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho. Tondũ nĩ tũĩ mwagĩrĩru na nĩ ũgwĩka guo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Haya maana Mwathani wao. Haya matio kũhotwo nĩ take. Haya nao. Haya maana Mwathani wao. Matioe. Haya matioe kũhotwo nĩ take. Nimamenyete nama. Haya maana Mwathani wao. Haya matioe kũhotwo nĩ take. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Amen. Ũgatha Jesu rĩu nĩ tuoka kiumia kĩa mũico kĩa Oktoba. Tuonete hinya wa Ngai. Na Ngai no ararathima andũ ake. Ona kiumia gĩkĩ kũrĩa ũrathire Isiraeli witũ. Na nĩ ekũrathimwo makĩria na eke degree, masters. Na tũgakĩgoca Ngai. We wĩ hau ũraiga Ngai nĩ agũtiganĩirie. Thiĩ na mbere kũmwĩhoka. Ona nĩ egũgũkĩra na nĩ egũgwĩkĩra waga gũtigithĩria. Ũthiĩ ta mũtumia ũrĩa mũnene oigire ona ndĩ mũũru nĩ ngũrĩria mũndũ nĩgetha ona atige gũcoka gũka haha. Nĩ ngũkĩgoca Mwathani kuma Januari nginya ũmũthĩ nĩ kĩrathimo kĩnene. Na rĩu tũrorete kũingĩra mweri wa Novemba. Mwaka nĩ gũthira ũrathira. Tuge Ngai arogocwo mũno. Ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwega. Jesu na niĩ nĩ tũtũranĩtie wega ndĩ thĩinĩ wake nake thĩinĩ wakwa. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩkeno kĩnene nĩ ũndũ nĩ mũthenya wa Nazareth. Na tũkagoca Ngai nĩ ũndũ wa ũtongoria wothe wa Nazareth. Na andũ othe a Nazareth arĩa maratũtungata kuma rũcinĩ nĩ tuonete wega wa Ngai. Ũrĩa ũngĩ nĩ kũmũririkania ũhoro wa harambee itũ ya cukuru. Nĩ tũrarĩ na graduation ya bata mũno. Andũ arĩa marĩ kuo nĩ monire Ngai ũrĩa ekaga na ũrĩa twakenire na aciari othe magĩkena na gũtirĩ mũciari ũraigua atĩ no ime St. Mary ona kĩrĩa kĩroneka nĩ andũ maroka kũũria na nĩ tũgũgĩkorwo twaka irathi iria megũka kũingĩra. Harambee itũ ĩkĩrĩ ya mweri 16 mweri 16 wa 11 na mwĩtĩkĩre tondũ nĩ rita rĩmwe kwa mwaka ũkona nĩ waingĩra gĩkabũ-inĩ kĩu. Kana nĩ ngiri ĩmwe wona
kana nĩ 500 ndũkanetĩkĩre gũikara thĩ. Kana wĩ mũgeni nĩ wona 10, kana nĩ wona 5, kana nĩ wona 100, ndũkanetĩkĩre gũikara thĩ. Ũkaigua nĩ ũgũ-support cukuru ĩrĩa, na nĩgetha yarĩkĩrĩra nĩ ĩgũtũtigĩra ona nyũmba iria twaigire nĩ tũkũgayana maita matatũ, iria tũrĩgĩaka njega cia kwambata na igũrũ, twambe tũhote gũkomborithia icio iho, na nĩ tũrĩkenaga tondũ nĩ tũrĩonaga ũtugi na wagĩrĩru wa Ngai. Mũthenya wa mweri 8 wa 11 nĩguo twĩna PCC ya mũico wa mwaka. O mũndũ wothe mũthuri wa kanitha eheane, tondũ nĩguo tũgathiĩ kwaria maũndũ marĩa mothe tũgwĩka mwaka ũgũka, na nĩgetha kĩoneki gitũ tũkĩandĩke na namba nene na tũkĩhote gũtungata kũringana na ũrĩa mwathani egũtũhotithia. Ngai amũrathime, tũgĩthiĩ na mbere na gũtongorio nĩ Madam Wambui, na nĩ tũkenete. God bless you. Amen. Thengiũ mũno mũtungatĩri witũ, Ngai akũrathime. Tũhũre mũtungatĩri witũ rũhĩ. Mahinda maya nĩ ma presentation, na nĩ tũkũhe Francis. Wona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire, Ngai nĩ egũtũma tũkinye kuo, indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa. Wona wamona nĩ ithuĩ twaigĩirwo, nĩ tũrĩrĩte matukũ maingĩ, nĩ twoete matukũ maingĩ, no rĩu ihinda ritũ nĩ ikinyu. Wona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire, Ngai nĩ egũtũma tũkinye kuo, indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa. Wona wamona mere nĩ citũ, marĩ ũranagia twagereire kũ. Praise God. Praise God again. Amen. Marĩtwa njĩtagwo Francis Njoroge, na ndĩ mũhonoku, ndĩ mũini nyinaga nyĩmbo cia gospel cia Gĩkũyũ, na nĩ ngũina rwĩmbo rũretwo mũthenya wakwa, na no hoya ithuothe tũrũgame tuge mũthenya wakwa. Mathondeke. Yanzie rwambĩrĩrie rwambie arwati tũre Jakubu Isiraeli thutha wa kũgia no tũkũmũgima, Jabezo kĩmwaramĩria mĩakai, gũtirĩ kĩrathimo gĩtarĩ ruo, gũtirĩ kĩrathimo gĩtarĩ thogora.
kuna guana ugokinya Ngai tokia gucenjeria ritwa anakugarurire karugano anakugarurire karugano Totige kuiguanira wiru kirio ndaga tikio ni nyendaga kirio oyaga tikio ni oyaga mundu ni ari na muthenya wake nigukenerera kirathimo giaku anjetereire ihinda riakwa rikinye muthenya wakwa ni njui ni gukinya Ngai to akena ndirikane muthenya waku naguo no gukinya Ngai tokia gucenjeria ritwa anakugarurire karugano anakugarurire karugano Nasira to iria nienda narotai hamwe na merirĩria ma mũtũrĩre mũthenya mwe ngwĩre no cikai Ngai nakĩo kĩneki gĩgĩkinyanĩre tondũ ũrĩa hoyaga nĩ mwĩhokeku na nĩahingagia ciĩranĩro ciothe mũthenya wakwa nĩ njũĩ nĩ gũkinya Ngai to akena ndirikane muthenya waku naguo no gukinya Ngai tokia gucenjeria ritwa anakugarurire karugano anakugarurire karugano muthenya wakwa ni njui ni gukinya Ngai to akena ndirikane muthenya waku naguo no gukinya Ngai tokia gucenjeria ritwa anakugarurire karugano anakugarurire karugano Mungenda kuona rwimbo rũu muno muhurire iruhi Ngai akurathima ikara thi getha tuthie na mbere senior citizen ukai muine rwimbo senior citizen ukai muine rwimbo nigetha andu a Nazareth meharirie na nĩ njũĩ nĩ makĩbangĩte tucoke tuhoe na makirehe gikombe nigetha magakua hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ningutura menyereire irikaniro citũ nawe nginya rĩrĩa ũkanjiĩra tũikaranagie nawe ihũa rĩa gĩtuamba nowe mũrũthi wa Juda ndakũnengera ngoro yakwa nowe wiki ndĩrahaga Mondo mwaganu na mũraũ kũraraga aigua mũhuhu ona gũtarĩ mũndũ ũramũingata kũraraga aigua mũhuhu no mũmandũ no kwĩhanda o magĩrĩria ta mwana wa Ngacia kĩhoto nĩkĩo ageragia gũthingata bũrũri tondũ wa mehia maguo nĩ ũgĩaga na anene aingĩ maũndũ magakĩha
ũteithagio nĩ ũtaũku nĩ ũteithagio atarĩ mũkuu ũkehanda na ũgakindĩria ekina ĩkĩhoto matirĩ kamwene nĩko macaragia eti Jehova marĩ kĩhoto ũtaũku nĩguo mamathaga ona mangĩkorwo na ũtonga gũkĩra gĩtonga na mĩthiĩre mĩhotomu gĩciragia kĩhoto nĩ kwĩhota mwanarũme akĩrĩra ũtaũke na ũtigane na imaramari ndũgaconorithie andũ anyu mwanarũme akĩhota ũtaũke umithio na nyongeri cirigagia na arĩa marĩ tha mũrathimwo. Thengiũ mũno City and Citizen mahũrĩre irũhĩ rũngĩ mahinda maya tũkũhe Nazareth mũke mũine rwĩmbo maya nĩ marurume maya no marurume mairathimo mbure rĩ hakuhĩ maya nĩ marurume maya no marurume mairathimo mbure rĩ Ngai na maũndũ mothe tũkũrĩkia maũndũ mothe o rĩu Ngũtũũra ngũinagĩra ngũtũũra ngũgocaga nĩ wanjĩrĩire muoyo wa tene nĩ wanjĩrĩire muoyo wa tene ngũtũũra ngũinagĩra niĩ ngũtũũra ngũinacaga nĩ wanjĩrĩire muoyo wa tene nĩ wanjĩrĩire muoyo wa tene njĩraga Jehova nĩ wega maũndũ-inĩ makwa mothe niĩ njĩraga Ngai arogocwo gĩtũmi macio mothe nĩoĩ nyamũkĩra marĩa maroka me moru ona
tumahũrĩre rũhĩ rwega ciamani nake agwete ciugo igĩrĩ na atwĩre harĩa makinyĩte nĩgetha macoe maroe na gũkũ tũhoe. Ũrĩrai ciamani rũhĩ wa Nazarethi. Mwathani agocio kanitha. Amen. Nĩ gĩkeno kĩnene twĩnakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngatho nyingĩ cia mũtungatĩri nĩ tondũ wa gũtũhe kahinda gaka tũkorwo tũgĩtongoria mũthenya ũyũ witũ, na no tũtindĩkĩte ona akorwo tũtikĩrĩkĩtie, na arĩa matakĩrĩkĩtie kuona treasure no tũkũmuona. Twĩna paybill twĩna 6,000, nayo cash ya ũmũthĩ ĩrĩa twĩnayo twĩna 10,000. Ahũrĩrei rũhĩ mũtiatigia tũbeca tũnini tũu nĩ twanyiha mũno tũu mwatigia 35 minus 16 nĩ 19. Hau ona ĩmwe kana nĩ ũkũruta kaĩ nĩ ĩmwe atũgomanĩrio ũguo no ũkohe mũndũ uma na tuo mũhuko na ndanagĩkorwo arehe taneana ũrĩa taneanĩte twetwo ithuothe o rĩmwe, kwoguo twaumĩra o ithuothe o rĩmwe. Mahinda marĩ oho neanai mbeca ũrĩa ũkũgĩra gĩtĩ-inĩ agĩre ti haraya. Mwĩribaribei tũkĩrĩkie karũgendo gaka. Mwĩnacio neanai ũrĩa ũkũheana. Neana he ũrakũne hau, neanai ũrĩa wĩnacio. Icio ingĩ gwĩciria mũtithie mũkarehe kiumia 10,000 na kĩ 10. Gĩrai nĩgetha mũcoe mũroe na gũkũ tũhoe. Ĩraga gĩtĩ-inĩ ti haraihu. 10,000 rĩ 10,000 nĩ gathirĩ kanyiha ningĩ mũno ga kwandĩkwo. Ona rangi ũcio wa karamu na ibuku rĩ na karatathi kau twagĩte rĩ kahe mũndũ kũmũkombera. No niĩ discourage ũhoro wa gũkomba mũno, ndiendaga maburica. Marĩa mbeca ciaku ciothe ũkiuga no kũburica, ũkarĩo 4 ũkaburica rĩngĩ ũkarĩo 6 ũkaburica rĩngĩ ũkarĩo 10. Aca ĩyo cairo kusa mwathani nĩ arege. He mũndũ wa kũngĩ ũkũmaingĩrĩria. Arata a Nazarethi me Nazarethi ũmũthĩ nĩ mũkuona arata kweri. Rwena rwake rũracaya gũkĩra rũrũ rwanyu. Cioka cigana? Mũriũki ona rwake rũracaya gũkĩra rũrũ rwanyu. Ona mũhĩnja nĩ ũkĩte. Mũragwetwo arĩa maritũhĩirwo ona ta mũhĩnja korwo nĩ ta mũhĩnja rĩ. Ona gaceki hatirĩ gaceki. Cia gaceki nĩ njega nĩ ikuĩkaga. Icio nĩ 23. 23,100 ciatigara 12. Mũkarehe Sunday 12. Mũkarehe 10 na niĩ ndĩmũikĩrĩrie 2. Hũrĩrai rũhĩ. Rorai na gũkũ tũhoe nĩgetha na niĩ ngae kĩrathimo kĩu. Gĩa gĩkombe. Chairman na kamĩtĩ yaku rũgama na haha mbere nakĩo.
kĩondo gĩa gwĩkĩra indo icio maruta. Ngai tũhoe. Mwathani mwega na mũtugi nĩ twagũcokeria ngatho itarĩ mũthia Mwathani ũndũ wa andũ a Nazareth arĩa Mwathani mwega makoretwo makĩrutanĩria na wendo mũingĩ, na rĩu Mwathani mwega makinya gũtiriha Ithe witũ wa igũrũ. Mwathani gĩcunjĩ kĩrĩa gĩothe Ngai witũ wendete kiume itũũra rĩrĩ, Mwathani nĩ twamahoera kĩrathimo, nĩ twamahoera wega waku wa igũrũ. Aya metĩkĩrĩte nyũmba yaku ndĩgatuĩke kĩgĩgĩ, onacio nyũmba ciao cirathime Ngai. Maitĩrĩrio ũtonga mũingĩ Ithe witũ marĩage na magatigaria. Marathimĩre athuri ao gwata atumia ao na ciana ciao Ngai. Moimagaragia na kĩrathimo na makahũndũka na kĩrathimo Jehova Ngai. Ũmathukagĩra indo nyingĩ Ithe witũ wa igũrũ, na ũtũũrie itũũra rĩrĩ rĩna hinya ũcio rĩũmbũkĩte naruo Mwathani. Na nĩgetha ũtugi waku na wega waku itũũra irũmanagĩrĩra nao. Rathima mawĩra mao kũrĩa matindaga Jesu mwega. Mwathani kĩndũ gĩothe kĩrĩa macarĩtie gĩtikanatuĩke gĩa tũhũ, no monage umithio Ithe witũ wa igũrũ. Twagũthaitha onacio ngwatanĩro iria mathiaga magĩkũrongoria ũkametĩka, ona matarĩ maragwĩta Mwathani ũkametĩka na ũkamarathima mũno makĩria Jehova. Thengiũ na nĩ ũndũ wa gĩkombe gĩkĩ kĩrĩa kĩamũrĩtwo nĩ ũnyũ wa nyũmba yaku kĩũmbe. Na rĩu nĩ mahotete Mwathani gũtũũria Mwathani hinya ũcio wa ũhotani thĩinĩ wao. Mwathani angĩkorwo nĩ gũcoka gũkũ kanitha-inĩ, ũhotani nĩ ũkumagara nao, na Ngai Ithe witũ wariĩ wa maũndũ nĩ ũkumagara nao. Maheage riri waku Ngai Ithe witũ, ona matamakagĩra hĩndĩ ciothe. Na rĩu Ngai witũ aromuonekanagĩra kũrĩa guothe mũriumagaragĩra. Aroiyũragia indo cianyu ciothe na indo njega. Ona ningĩ mũtikanatunywo indo na kĩrĩa mũgũhũra biacara, ona kana mũgĩka maũndũ manyu mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Na rĩu niĩ Jennifer Mbuthia njathĩtwo nĩ Ithe witũ maũndũ-inĩ ma Ngai, ũrĩa mwene gĩkombe gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Kristo. Ndamũkĩra gĩkombe gĩkĩ gĩcoke kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na inyuĩ mwĩthiĩre na ũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ithe wa Mwathani witũ nĩ tuoka tũtigĩte mothe maitũ tũgũbata ye tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ kwĩ maraka twagũthaitha mwĩtĩkĩre ogomane na ithuĩ onĩrĩria twagũthaitha ũrĩrai Nazarethi rũhĩ nĩ wĩra mwega. Mahinda maya tũkwe praise team arĩa meyandĩkithĩtie na matinakorwo maruta, matikaige mbeca nĩ ciarĩka kũrutwo. Mũrute mũndũ wothe wĩna thirĩ wa Nazarethi, nĩgetha mweri wa ĩtatũ mũtigakorwo mwĩna karĩma kanene. Ndũgekũnje ũguo uge nĩ warutĩrwo nĩ arĩa angĩ, to kĩu ũcio nĩ mwĩhĩtwa wehĩtĩte. Koguo mũgũthiĩ mbere mũkĩonaga treasure arĩa a Nazarethi matarutĩte. Twale athigu na horeri mekoro njega cihoire tha nĩmĩ ciao itarĩ njabanio takĩ maigwei ũrĩa marathime
Ndero eni mahana riũa rĩkĩratha rĩrathaga nduma ĩgathira andũ othe makanĩkĩra ũthikuana aitĩrĩri na mbura rĩarĩkia mbura anabii othe na tũmothe moragirwo makĩrũĩra ngoro iria thiru na horeri itigathayo ũthiku nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka na wanya marĩ ũthũ na ũthingu na nĩ mathũire horo wa ma no oigire metagwo ithuke na mĩtĩ mĩũmũ ningĩ metagwo mĩigua na nĩ marima gĩothe wa ngoro ciao meninaga naguo magakua meciria mao magathũka o ta manyamũ ngoro ciao ikarũra gũkĩra nyongo kĩrathimo kĩao nĩ gĩkĩ kĩrĩa roho amarathimĩire no igahiria magana harĩ Jehova nĩ marakara mahiũ ona mũtũ ũrĩa wambĩirwo mwathani gĩtina-inĩ arĩ ũhonokio nĩyo hema ĩma gwĩthamba mehia mathire ũthiku nĩ ũthamaki ũiganu wa kwĩhokeka ya mũrathime mũno praise team mahũrĩre irũhĩro wega mahinda maya nĩ tũkũhewa group moke ma present nĩgũthiĩ tũthiĩte atũrĩ tũtigũikara rĩngĩ mwathani nĩokĩte agatũnyita guoko ithuĩ tũtirĩ oiki nĩgũthiĩ tũthiĩte atũrĩ tũtigũikara rĩngĩ mwathani nĩokĩte agatũnyita guoko ithuĩ tũtirĩ oiki ũrĩa tũnyitĩte ndanyitagwo guoko akonererio njĩra na harĩa tũrathiĩ nĩ harĩa njoroteire ngũthiĩ nginye ũrĩa tũnyitĩte ndanyitagwo guoko akonererio njĩra na harĩa ndĩrathiĩ nĩ harĩa njoroteire ngũthiĩ nginye nĩgũthiĩ tũthiĩte atũrĩ tũtigũikara rĩngĩ mwathani nĩokĩte agatũnyita guoko ithuĩ tũtirĩ oiki Rada kũhũrĩrwo agakĩrega kana nĩ atĩa gĩkire ahateketwo niĩ ndakirie kũgwa Jehova gĩũko
ũgĩtuĩka ũteithio wakwa ũkĩnyona ũtheri gũkĩgĩa ũira nĩ kuoyanagwo rĩngĩ gũkĩgĩa ũira nĩ kuoyanagwo rĩngĩ Jehova nĩwe ũheanaga hinya Jehova nĩwe ũheanaga ũhoti na ningĩ nĩwe ũmbanaga riri nĩwe wambararĩtie rũhĩa rwakwa nĩwe wambararĩtie rũhĩa ndiũĩ ingiuga atĩa ngũmĩrĩrie mũriũ ndiũĩ ingiuga atĩa ngũmĩrĩrie mwarĩ no rĩrĩa ũgakinya kũrwo nĩ hinya kaĩra Jesũ nama nĩagakũigua kaĩra Jesũ nama nĩagakũigua Jehova nĩwe ũheanaga hinya Jehova nĩwe ũheanaga ũhoti na ningĩ nĩwe ũmbanaga riri nĩwe wambararĩtie rũhĩa rwakwa nĩwe wambararĩtie rũhĩa rwakwa tiga kuona wariganĩire tiga kuona nĩ ta wariganĩire Jehova arairie kũrorana nawe na kũrorere ibatara rĩaku kerĩ na kũrorere ibatara rĩaku kerĩ Jehova nĩwe ũheanaga hinya Jehova nĩwe ũheanaga ũhoti na ningĩ nĩwe ũmbanaga riri nĩwe wambararĩtie rũhĩa rwakwa nĩwe wambararĩtie rũhĩa rwakwa cokia mwĩhoko kũrĩ arĩa matarĩ no marorere mabata mao kerĩ thengia nguraro kũrĩ arĩa nguraru no marorere mabata mao kerĩ manothome kũgĩa ũtheri no marorere mabata mao kerĩ Jehova nĩwe ũheanaga hinya Jehova nĩwe ũheanaga ũhoti na nĩwe ũmbanaga riri nĩwe wambararĩtie rũhĩa rwakwa nĩwe wambararĩtie rũhĩa ũrĩa irũhĩ rwega biũ Ngai amũrathime amũtũrie wa group mahinda maya nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo notice Mwathani agocwo kanitha Bwana asifiwe nihonokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jesu Kristo nĩekĩte ngoro yakwa wega wa mbere nĩ kũmũnyita ũgeni kanitha-inĩ ũyũ witũ wa St Mary's Thĩndĩgua mũigue mwĩ harĩa mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũrĩ mũkĩhoya Ngai Bwana asifiwe twĩna mũgeni ũmũthĩ tuko na mgeni karibuni sana kũronekana no arĩa tũthomaga hamwe nao Ngai wa muoyo amwĩke wega ngwatanĩro citũ cia matũũra Nazareth me kwa Mr. and Moses Mburu naguo Bethlehem me kwa Mr. and Mrs. Godfrey Goro na nĩ marorio nĩ mũtongoria wao metĩkĩre gũtigwo thutha wa gĩthomo kiumia gĩkĩ kĩroka nĩkĩo kĩa mweri 2 nĩguo ĩgakorwo ĩrĩ Kayo Sunday mũthenya witũ wa youth na nĩ maramũria na gĩtĩo mwĩtĩkĩre gũkamanyitĩrĩra mweri 16 toguo twarwo nĩ mũtungatĩri witũ
niguo gugakorwo muthenya witu wa harambe ya cukuru. Mweri 7 wa December niguo igakorwo iri family Sunday na mohiki maitu ma mass wedding. Turorio tuthi na mbere tukiharagiriria wega na tukiinvitaga nginya andu aitu, ugakorwo wi muthenya munene muno. Naguo utubatithio ni wa mweri 14 wa December, na aria matari maroya fomu ni murorio mone People's Warden ni ekumuhe fomu. Umuthi thaa 8 ni gugukorwo na kama sports day, ni gukorwo iriria fai ni ya thidigwa dinari, na inyothe ni mwitio mwitikire gukorwo mwi hamwe nao. People's Warden ni aramenyithia ena thimu enayo yurite, koguo mundu utete thimu etikire kuona Mr. Kamunye na ni kumunengera thimu yake. Na watumia othe ni murorio ni cheerleader mwitikire gutigwo wa thutha wa githomo ni undu wa kariko ka rucio. Wiheani witu wa kiumia kirathirire, muhothi wa thuri githungu wari 2,600, atumia 4,190, kwari na gicunji gia 10 kia 5,350, na ni gwacokirio ngatho na 2,700. Kikuyu service muhothi athuri ni 6,360, atumia ni 6,620, kwari na gicunji gia 10 kia 7,950, ni gwacokirio ngatho na 13,101, kwari na donation ya 1,000. Bethlehem ni maheanire 6,000, kwari kiumia gia senior citizen 1,900 ni gwari muhothi wao, nayo pay bill yari 100,100 ria 71 na 1,309. Macio nimo maundu maria tuma namo. Ngai wa muoyo murathime. Rai secretary hituruhe mahinda ma tukurugama na iguru ithuothe kanitha tuheo rwimbo ni kwaya rwa kuhaririria muhunjia. Tukuina rwimbo number 256 na 200, andu aria mwendete Jesu. Andu aria mwendete Jesu, hutiai uhonokio, muhunjirie andu othe, Jesu ni muhonokia. Ningenete muno Haleluya, niwetikia Mwathani, akorire ndirigetwo, akinduta mĩĩra-inĩ, inyua rĩa mũtonetwo,
kwamũkĩra citũma. Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku Imanueli. Amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesũ ngĩambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Ũcio nĩguo mũrũgamo witũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ Mwathani wĩtĩkĩre kwamũkĩra ngatho citũ kuma ũriku wa ngoro citũ thĩinĩ. Nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega na ma ũtugi manene na maingĩ tũtangĩhota gũtarĩria. Nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ. Nĩ ũtũrĩithĩtie, nĩ ũtũkuĩte, nĩ ũtũgitĩrĩte na nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega. Na nĩkĩo mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ mweri 26 wa Oktoba mwaka wa 2025 tũkwenda gũkwĩra Mwathani nĩ ngatho. Amũkĩra ngatho citũ rũcinĩ rwega na makĩria mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mahinda maya tũigue kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo. Ĩtĩkĩra Mwathani kũrathima ngoro cia andũ aya, ĩtĩkĩra kũndathima ngĩmarathima, ĩtĩkĩra kũhũnia ngĩhũnia ndungata ici ciaku. Tũhe roho waku na wĩikarani hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra roho wothe mũru ũrĩa ũkaga kũrehe distractions, roho wothe wendaga kwĩgocithia kiugo gĩaku kĩgĩthiĩ na mbere, nĩ twaũkũma. Nĩ twanyita maroho macio mothe na twamatwara magũrũ-inĩ ma Jesu. Twahoya Mwathani ũtherie gĩikaro gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo. Aria na ngoro citũ, reke kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ ngoro-inĩ, tũkanie, tũrute na Mwathani ũtũrũnge na njĩra iria kuona nĩ ciagĩrĩire. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Tugei ameni wega. Mwathani arogocwo. Tũgeithaniei ũguo tũrĩ ũndũ wa Kristo. Ndiũ kana nĩ mbaĩ kana nĩ kwĩra mũndũ. My mentor anjĩra kũgeithania nĩ ũũ. Tũgeithaniei ũũ nĩ ũndũ wa Mwathani. Harĩa thutha, thengiũ mũno. Amarĩtwa makwa ndinaigua kwĩ mũndũ mũgeni, no nĩ tondũ koragwo maita maingĩ gĩthomo-inĩ kĩa Gĩthũngũ. Hihi no okorwo he mũndũ ũrona ũthiĩ rita rĩa mbere, kana tiguo? Njĩtagwo Samuel Mũchai wa Njoroge na mwĩhaki. Na mwĩhaki harĩa, mwĩhaki ndũkĩrũgame ũgeithia andũ, ũmwe woire guoko ũguo. Mũtirakĩrigwo mwĩhaki ũyũ nũ? Nĩ Chief Chef. Mwathani arogocwo. Njoroge nĩ arĩ gĩũka mahinda meka atĩa? Ao nĩ mũkwamũkĩria. Na makĩria ya mothe, Jesu nĩ mũhonokia na nĩ Mwathani wa ngoro yakwa. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ nĩ angorire rĩrĩa ndakuĩte mehia-inĩ. Tarĩ wa rũũru rwake, akĩndua rũũru rwake. Kĩndehera ũtheri kũndũ kwarĩ nduma nene mũno. Na ndĩmũgocaga na ngakenera. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndũgamĩte mbere ya Ngai na mbere yanyu, ndĩrauga Jesu nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwoya ihinda rĩrĩ njokerie Ngai ngatho tondũ wa gũthura ndũgame mbere yanyu mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrageragia kwĩyũria rĩrĩa njĩrĩga kũrũgama haha gĩthomo-inĩ kĩa Gĩkũyũ, nĩ kahinda gathiangu. Koguo ndĩna ngatho cia mwanya mũno tondũ wa Ngai gwĩtĩkĩria njũke haha na ngoro ngĩaria kiugo gĩake. Ti ũndũ wa kawaida gũkuĩte tha cia Ngai, tiguo? Nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Na nĩkĩo tugaga nĩ Ebeneza, tondũ tũkinyĩtio na mahinda marĩkũ? Ngacokeria ngatho cia mwanya mũno mũtungatĩri witũ twendete mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkĩria ndũgame haha. Thengiũ mũno mũtungatĩri. Na ndeto atĩ nĩ tũkinyĩire atĩ nĩ ũratũrĩithia wega. Nĩ ũrarora maroho maitũ wega, ithe tiguo? Matirarora mahuko witũ mũno. No nĩ ararora kĩ? Maroho maitũ, ithe tiguo? Tũgĩtĩkanĩria ũguo andũ? Tiguo? Na nĩ tũkenete mũno na Mwathani arokũrathima na arogwĩka wega. Thengiũ mũno nĩ leaders aitũ, ndingĩmũtiga na thutha, Julia na Michael. Thengiũ mũno nĩ gũikara thĩ nĩguo nani njarie kiugo kĩa Mwathani. Gĩthomo kĩa Gĩthũngũ tugaga atĩ mũtungatĩri, nĩ tũraga Michael mũno hau mbere tũkarigwo nĩ kĩĩ kĩũru. Koguo maita maingĩ no okageha. No maita mahoni ndĩraheana.
Itiguo niguo mundu oka akarathimwo all round. Ucio ungi ndigirigano ni patroni witu wa kuria Nazarethi, former Windsor. Onake ariwe muhunjia witu gitikira guikara thi na niguo njarie kiugo nake amukira ngatho ciakwa. Thengio ni atwaragiria wega na mugambo muhoreru na mwikindiriku na tukaigua turi arathime muno. Na acio angi ni andu itura ria Windsor kana Nazarethi. Nigucokia ngatho kuri entire team, kuri chairman na andu othe kuna muikara thi na mukona ni muthenya wa umuthi kuri muthenya witu wa Nazarethi. Ndugame haha niguo njarie kiugo kia Ngai. Nindacokia ngatho ciakwa muno. Mwathani aromurathima na aromwika wega. No nyende kuriha miario yaririo handu gukiurio niki kiega kingiuma ki. My mentor no oririe kiugo kiu, kiuria kiu. Nathanieli rito ringi etagwo atia? No ngimenya Nathanieli rito ringi uri etagwo? Thank you so much, Dad. Etagwo Bartholomew. Na neo oririe niki kiga kingiuma ki? Nazarethi. Miaraho ya muthi to mu confirm kwi maundu maingi mega maumite Nazarethi. No twetekere oguo? Iro cio ngitikira tu tonete atongoria mutongoria wa muthi agitutongoria wega muno. Na ni muini ni ojuga ni muini ndiraina nyimbo wega muno. Thengio muno mutongoria wa muthenya wa muthi. Mwathani othi na mbere na gukuongerera. Othi na mbere na kwarahura tutungate itura tungate Kristo. Acio angi ndingiriganirwo ni inyui kumucokeria ngatho. Itiguo ni mutingire micii na wifi. Twi hamwe tungire micii na wifi tukirorera mamwe njira kumbagia. No tukona tutige maundu macio tuke nyumba-ini ya Ngai niguo tuke ki turathimwo ithuothe. Thau ti hega. Koguo mukigua ati ni undu wa bata muno mwikite na twitikire Mwathani aturathime muthenya wa umuthi. Ndukandore no rora kiugo kiria gikuma kanua-ini gakwa. Ndora thikiriria ndumiriri ya Ngai rucini rwa muthenya wa umuthi. Na ithuothe nitukurathimwo. Ona rama naturorera online. Ona Mwathani ro maririkana na aramakinyiria wega no tugi wake. Tuge amen. Reke iginyie ng'ano icio hau. Itiguo. Ingitira nacio itingimwaka. Itiguo. Mugustiga guku. Itiguo. Reke twarie maundu maria magutuhe kirathimo na maria tukuma namo tutware micini itu. Nitwathomerwo maandiko wega kuma ibuku-ini ria Peter. Kana tiguo? Twi hamwe. Na nitwi wega muno Peter ari mutumwa wa Jesu. Peter hihi niwe woi Jesu wega muno. Niyo yuraihu, niyo yukuhe, niyo yuseke no tugu wa Jesu Kristo. Na maandiko hatiri handu maugaga mothe the physical part of Jesus. Gutire mundu uheanaga uhoro uria Jesu ekaga atia? Uria ahuanaga riria ari muhuro wa riua. No Isaia ni atwirite atiriri hara 53. Ati Jesu kumurora oguo hatire kindu giekire atia? Hatire kindu kiego ngionire kingiuma kuri we. Ona ndari wa kwendeka. No Peter ni atwirite wega atiriri. Ni tuwe Peter wega aikaranagia na Jesu. Na ari murata wake wa hakuhi muno. Na Peter akiandika marua maya. Ndikwenda gutira ngithoma ni ndu wa mathaa na mahinda. No ngwihoka ni tuiguire wega. Itiguo? Ni tuiguire wega uria maandiko makoretwo me theme ya mweri uyu wothe. Na ngwenda gukwaria uguo niguo tumenye marua maya ni ma Peter. Na maandikire mwaka wa 62 to 64 AD after the death of Jesus Christ. Na andu aria andikagira patire ni ithue muthenya wa umuthi na he andu andikagira aria mari kuria Galatia, Cappadocia, Bithynia na niyo muthenya wa umuthi itagwo Turkey. Na andu acio maandikagirwo ri maandikagirwo hinda riari riuru muno
ria mutongoria wetagwo Emperor Nero. Hihi niwe tukiuga Kasongo wa hindi iriku? Itiguo no tuge uguo hihi kuringithania. Ari moru muno ni tondu ni amenete a Kristiano, ni a persecute a Kristiano na njira nene muno. No horo cio no watumaga Kristiano maigua ta magikua ngoro. No bita kamandikira marua maya niguo amoni uria twagirwo ni guikara, uria twagirwo ni guikirira muno. Na nikio na thimu itu ya muthenya wa umuthi kana ya mweri uyu ikoretwo a social capital investment, kana tiguo? Tukauga atiriri andu ni maikiragira muno maundu maingi. Kaikirira kugia indo na no wega, ugaikirira kugia ithaka, kugia utonga na no wega. No rucini rwa muthi ni twagirirwo turi a Kristiano he maundu twagirwo ni guikirira kuringana na uria bita aratwira. Ni twagirirwo tugithi na mbere na muturire uyu he maundu twagirwo ni gukorwo tugiikirira ni undu wa umundu witu wa na thiini. Mwathani arogocwo. Ero cio ngi tikiriria wega riu maundu maria twagirwo ni guikirira. Na thiini wa chapter yothe ni njukite na maundu matatu tu ni undu wa mathaa na mahinda tondekana tukorwo twamaciririra ati maria twagirwo ni guikirira riria turatura muhuro wa riua. Na maandiko makauga atiriri maragwenda twaririe uhoro wamo, not paying evil with evil. Kwaga gwika atia? Kwaga kwirihiria. Na no tuthome kiugo hanini tuone atiriri hau muhari wa kenda kai tuthome. Riria mwarumwo tigagai kwirumira, ona riria mwekwo uru tigagai kwirihiria. Tabe turugamire hau. Iro cio ngi tiga kwirihiria. Mwire ukenete. Tukaga guthura gwika mundu uria ungi uru. Ndenda we imagine muturire wahitiria na ni ngakuhitiria. Try imagine muturire ucio wanjika uru na ni ngagwika atia? Wajuka mwena uyu na ni ngagucuka mwena uriku? He thabari turathie andu a Ngai. Mundu kwirihiria. Na nike njugi atiriri mutungatiri, okorwo gwi kundu uru ukoragwo ukirite niku ni kanitha-ini. Haro tero cio ngi haro. Okorwo he kundu andu matura maiganiire grudge ni kanitha-ini. Okorwo kwi kundu andu moi kuriha na marithiti, ni kuriha marithiti, ni moi horo ucio. Gatura nguigeire uru riria ngona kamweke no rithiti ugeka atia? Gakurutira. Haro Mwathani arogocwo. Ugatura wigeire mundu ati we mwetereire tu o riria ihenya rigakinya na nie nguonie uru, na mugocaga mukahoya mukainukania mukauta biacara hamwe. Na rimwe ona ngirora muno ri mutihetanagiria kanitha-ini, kana tiguo? Muhitanagiria ngumbato-ini, mukahitaniria ciama-ini iria mukoragwo, mukahitaniria biacara-ini. No tondu kuu ndihota kumunyitukia wega murihe marithiti macio ukamuigira wega, riria woka nyumba-ini hau niho kuhota gwika atia? Kuriha marithiti macio, kana tiguo? Nitwaraniriei ithe tiguo andu aitu a Ngai? Tukahota gwika andu aria angi uru aria turatungata nao. Ngeuria atiriri, angikorwo revenge kana kwirihaniria angikorwo ni kuheanagwo ngerenwa, no tukorwo na timu nene muno ya guturehera ki ngerenwa, ithe tiguo? No tugie timu nene muno ya guturehera ngerenwa ya kwirihaniria. Bita gatwira atiriri, tigagai kwirihiria, tigagai gwika uria ungi uru kwa uru. No njende kuga atiriri, ndugi control andu maundu maria maragwika, kana tiguo? Ndungihota gu control andu maundu maria makugwika kana miariro andu magukwariria. Ndungihota gu control. No u control
kira kirauma thiini waku. Mwathani arogocwo. No hote go control kira kirauma thiini waku. Andu no magwike uru na nduri na control. Andu no marie no nduri na control. No wina control ya kuhota control maundu maria marauma thiini waku. Waga kuheo utongoria kanitha-ini. Inyu na kanitha kau kanyu kumutigeka atia? Kumutikanyona. Gwataniro yararirio kwang'ania we ndungithie tondu na gwaku ndekire atia? Haro twi hamwe. Maundu mundu agwetira igongona kuu nie ndigwathie tondu na gwakwa ndamweta ndekire atia? Ngaigua kĩeha mũno ngĩigua mũkristiano akiuga atĩ asiku ndigũthiĩ tondu matithia mathiko kwene. Ukaga gũconsole family ĩyo, ukaga kũhoreria ruo rwa family ĩyo nĩ tondũ atĩ we matiagũkĩire mathiko maku. Mwathani arotũteithia. Ĩra ũcio ũngĩ tiga kwĩrĩhĩria. Mũrore ũthiĩ ũguo ũmwĩre tiga kwĩrĩhĩria. Na Ngai he ũndũ arenda kumwĩra mĩaraho ya ũmũthĩ. Ngai ndarenda mũndũ ũra act ta Jesu. Ndũgetue ta Jesu. Jesu akiuma gũkũ thĩ no agatigire deputy wake? Nĩ atigire Kindiki wake gũkũ thĩ no? No deputy wa Jesu no ngeta kũnjĩra he mũndũ deputy. Koguo rĩ Jesu ndarenda o act as you are his deputy. Jesu arenda atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ruo rũrĩa ũragera rĩ ũmũ invite situation-inĩ ciaku. Hallelujah. Jesu arenda you invite him in your situations. Maũndũ marĩa ũragerio mu involve. Ĩra ũcio ũngĩ invite Jesus. Ĩra Jesu oke situation-inĩ ciaku. Tiga kuoya energy nene ya kwĩrĩhĩria. Tiga kuoya energy ya kwaria. Ĩno menya ona mĩario ĩngĩ yaragio nĩguo invite andũ maigua ũrĩa wĩkaga atĩa? Ũrĩa waragia kana ũrĩa ũngĩ behave. Nĩ tũĩ ũguo? Mĩario ĩngĩ yaragio nĩguo ũinvitwo we. Ũke ũigua andũ ũrĩa maragia. Andũ makũigua ũrĩa we waragia na ũrĩa ũngĩ behave. Koguo nĩ wega rĩrĩa rĩothe twekora situation-inĩ ta ĩyo, let us invite Jesus. Ĩra Jesu ũka na ũke na ũnene waku. Maũndũ marĩa ndĩragerera ũkamũ invite na nĩ akũhe kĩhonia. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩguo tũthiĩ topic point ĩngĩ ya kerĩ. Don't sound holy. He andũ maragia ũkaigua tarĩ mũndũ ũcio tarĩ holy mũno kana tiguo? Jesu arenda atĩrĩrĩ don't sound holy, be holy. Mwathani arogocwo. Be holy. Ĩra ũcio ũngĩ be holy. Don't sound holy. Tiga kũiguĩkana ta wĩ mũtheru mũno no korwo wĩ mũthingu maitho-inĩ ma Ngai. Koguo Ngai arogĩtũteithia tũtikarĩhe ũru kwa ũru. Tũtigekane ũru, tũtikarie ũru tondũ we nĩ ũrarĩirio ũru. Reke njuge mũtungatĩri, kwĩ andũ matoĩ kũrekera kana tiguo? Kwĩ andũ mangĩkũruma wohokwo nĩkĩ? Halo, twĩ hamwe? He andũ mangĩkũruma wohokwo nĩkĩ? Ona ũriguo kana nĩ akristiano tũtungataga nao. He andũ mangĩkwarĩria ũriguo kana ona ũrĩa tũtungataga nake kana ona dada kana nĩ ndugu. Na maya nĩ maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtigana namo. Twĩkĩrĩre kwaga kwĩrĩhĩria. We capitalize on that. Iyo ĩkorwo investment itũ tũrĩ akristiano. Atĩ tũtikwĩrĩhĩria ũru no nĩ gwĩka wega. No nyende tũthiĩ point ĩyo ĩngĩ. Point ĩyo ĩngĩ no tũmĩone rĩrĩ. Mũhari wa 12. Kana tũngĩraikĩrĩrwo tuone. Ĩrauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ Mwathani aikaraga acũthĩrĩirie andũ arĩa athingu. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ Mwathani aikaraga acũthĩrĩirie andũ arĩa athingu. Ngai ndarĩ haraihu na ithuĩ. Ngai akoragwo hakuhĩ mũno na ithuĩ. Ngai ndariganagĩrwo ũrĩa mũndũ ariganagĩrwo. Ngai nĩ aikaranagia na ithuĩ
ona mĩaraho ya ũmũthĩ Ngai arĩ ona ithuĩ. Na maandĩko magathi na mbere na gũtwĩra atĩrĩrĩ hau, na akaigua nĩ ũndũ Mwathani ikaraga acũthĩrĩirie andũ arĩa athingu na akaigua mahoya mao. Nĩ tũhoyaga Ngai wĩ muoyo, nĩ tũhoyaga Ngai ũtũiguaga, no gũkũririkania tu atĩ nĩ tũhoyaga Ngai ũtwendete mũno, Ngai ũtwĩciragia meciria mega na ma thayũ, Ngai ũtuonaga. Hihi no ũkorwo we wĩkaga maũndũ wĩhithĩte ũkona gũtirĩ mũndũ ũrakuona. Hihi no ũkorwo wĩkaga maũndũ na kanitha-inĩ nĩguo hihi woneke nĩ mũtungatĩri, nĩguo woneke hihi nĩ athuri a kanitha. He ũngĩ wĩkaga ndarenda kuoneka, no hau agĩka maũndũ. Ndĩrenda gũkũũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, kũringana na mũhari ũcio ũguo twathoma, atĩ nĩ ũndũ Mwathani aikaraga acũthĩrĩirie, Ngai nĩ agũcũthĩrĩirie mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩra ũcio ũngĩ, Ngai nĩ agũcũthĩrĩirie, Ngai nĩ agũcũthĩrĩirie mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na wendi wa Ngai nĩ atĩ maũndũ marĩa tũreka, twekaga maũndũ ma kũgocithia Ngai, twekaga maũndũ mangĩambararia Ngai rĩrĩa tũrĩikana gũkũ na rĩrĩa twĩ andũ-inĩ. Na matũ make oguo hau twauga, hau twathoma, na akaigua mahoya mao. Mwathani nĩ aiguaga mahoya maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Praise be to God. Mũndũ ũngĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ atĩ atũrĩte na piro cimwandĩte mũno. Nĩ piro cia gĩtĩ nĩ mũcio icio, no rĩmwe nĩ akinyire handũ akiuga atĩrĩrĩ, hĩ, ici piro nĩ cinyandire kĩ mũno, na akiuga nĩ ngũhoya Mwathani amũhe high density. Halo, Mwathani ũrĩa acokirie mahoya make ona ndetĩkagia. Ndenda kuga atĩrĩrĩ, rĩmwe na tũmaũndũ tũtũ tũnini tuonaga rĩ ta Ngai atangĩigua rĩ, Ngai nĩ ekaga atĩa? Ngai nĩ aiguaga na nĩ acokagia. Marona atĩ Mwathani ndangĩigua na ndigũtinda ngĩmwĩra, aratwĩra tũririkanagie kaingĩ kĩ? Kaingĩ ma, mũririkanagie kaingĩ ma. Hiũhĩ mĩaraho ya ũmũthĩ ndiũĩ nĩ kaũndũ gaka kanini karĩkũ karagũthumbũra, no njũkĩte gũkũũmĩrĩria atĩrĩrĩ, twĩkĩrĩre na kuga atĩrĩrĩ atĩ Mwathani nĩ aiguaga mahoya maitũ. Mahoya tũhoyaga nĩ ũndũ wa bamĩrĩ citũ, mahoya tũhoyaga nĩ ũndũ wa kũrĩa tũrutaga mawĩra, mahoya marĩa tũhoyaga kũrĩa guothe tũtindaga, nĩ ũndũ wa kũrĩa guothe tũtindaga, ma kũgitĩrwo, ma kũheo favor nĩ Ngai. Mwathani aratwĩra atĩrĩ kwĩra ndungata yake atĩ mahoya nĩ mao nĩ arĩ maiguaga. Koguo mĩaraho ya ũmũthĩ twĩkĩrĩre ũndũ ũcio atĩ Ngai nĩ aiguaga mahoya maitũ. Ngai nĩ atũthikagĩrĩria rĩrĩa othe twamwĩta. Na Jeremaya ikauga atĩrĩrĩ, mũhari wa 29, hau mũhari wa 12, Jeremiah 29 verse 12, ikauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo mũkanjĩta na mũke mũhoe na nĩngamũthikĩrĩria. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa tũgoka kwĩ Ngai na twĩke atĩa? Na tũmũhoe, Mwathani nĩ agatũthikĩrĩria. Maandĩko matiriga atĩ tũine, maandĩko matiriga tũhũre rũhĩ, maandĩko matiriga tũrũgarũge, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũkanjĩta na mũke mũhoe nĩngamũthikĩrĩria. Koguo rĩ, Jeremaya akĩandĩkĩte ndeto ĩno tene mũno makĩria ya Bita. Nake Bita agakiuga atĩrĩrĩ, nake Ngai nĩ arĩiguaga mahoya mao. Koguo rĩ, ndiramenya nĩkĩ mĩaraho ya ũmũthĩ ũrahoya, ndoka gũkũũmĩrĩria na ngwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aiguaga mahoya maitũ. Na nĩ ũndũ wa mathaa no tũthiĩ kũrĩ wengĩ point. Tuone atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩra ithuĩ tũrĩ Akristiano
niko twagirwo niko invest turi a Kristiano tugithina mbere na muturire uyu ri taturagwo muno ri ni maundu mariko twagirirwo ni gwikirira muhari wa 14 kauga atiriri ona munginyarirwo ni undu wa gwika wega muri arathime mwathani arogocwo andu aitu kana endu wakwa thiini wa mwathani turi muhuro wa riua no tukunyarirwo kana tiguo no tukunyarirwo ero cio ngi no ukunyarirwo no unyarirwo na ciugo kana unyarirwo na cieko andu matire maga wa kuga we mwega kana wiki we muru niguo na dimenyaga niki gitumaga andu maigue mahero na kuu thiini riria maigua miario kana mona mundu agika maundu maria matekatekanitie namo na ni awitikio mwe dimenyaga niki andu maiguaga uguo no ni wega tumenye atiriri tariu mundu angihituka hana kahua itikaitikeri niki gaitika ni kahua ite tiguo ugikorwo kuwite kahua na njagi uguo mundu akuguthia itikeri kire geuma hau thiini ni kahua kana tiguo korwo ni mai ri mangiakorwo meki korwo ni juice ri ngiakorwo iki haro tu hamwe ingiakorwo i juice koguo ri andu matiriaga wa kwaria tero cio ngi andu matiriaga wa kwaria andu maragia rimwe ni because of hatred because of jealousy andu mariaragia andu rimwe ni maragia ni gukorwo ndubayaga narratives ciao andu rimwe ni mariaragia ni tondu wa uria marona na ni nuri nyaririkaga na miario ya andu yaririo no mutumu agatwira atiriri ona munginyarirwo ni undu wa gwika wega muri arathime ona unginyarirwo we ni undu wa gutungata Ngai ona unginyarirwo we ni undu wa uria wikiraga ona unginyarirwo we ni undu wa kuria utaingiraga aria angi maingiraga rucini rwa muthi tumenye turi arathime iro cio ngi ni murathime na hero boro genagia muno ro tene kenai na musaja muke igai ryanyu ni inene ona nabii aria tene nyariragwo. Thank you mom kurikia ati tukene na tweke atia ona nabii aria mari mbere itu na noguo mekirwo atia okorwo nduranyarirwo wiharirie minyamaro ni yukite no korwo ni uragira minyamaro umenye atiriri wi murathi na ni undu muritu muno riria maundu marathie wega munigua ni murathime atigwa senior riria maundu marathie uru no mundu anagikora murathime no igura mundu ucio arakwira ndungiigua koguo ri riria ndathoma maandiko maya makanjira riria turagira minyamaro tukamenyaga ati turi arathime na rimwe andu ni maragia merio na itari ho oguo tukugite rimwe andu ni maragia miario niguo makwenderie guoya haro etiguo na karugano gaka no ndikaheanire ngirikia no kana heanwo na karugano gakorwo gekerwo hindi warufuku ni amenyerete kamutugo kaguthie akaitia kindu oko kiro amenya ndwendagia wafuku wagathi gautia kindu kiu utekaga atia utendagia ni amenya ni chemist au kagwitia thukuma na gagwitia gibiriti na ni chemist ni amenyete guthi handu hamwe agithi muthenya wa mbere mwendia kimwira atiriri ha tutiendagia indo iriku ndaiganirire agikaraga muthenya wa kiri agicoka oho akimira guku ri ni chemist ni mwendagia thukuma mwendia kimwira tutirakwiri tutiendagia ki thukuma arifuku agithie muthenya wa gatatu agiuka akiuga akorege akiuga atiriri ndenda thukuma na unjohere na udinangirie
Mwendia akimwĩra atĩrĩrĩ mwendia, ithe ndĩrakwĩrire haha tũtiendagia kĩ? Thũkũma. Rĩrĩa ũgũka haha rĩngĩ, nguoya nyundo na mĩcumarĩ, ngũhũrĩrĩre kĩ? Mũtwe. Halo? Wagabuku akigua guoya. No akiuga nĩ akwĩyũmia. Agĩthiĩ mũthenya ũngĩ wa kana. Akĩmũria, agĩthiĩ akĩũria, kwĩna thũkũma? Agĩthiĩ akĩũmba akĩũria atĩrĩrĩ, kwĩna nyundo? Kĩrwo gũtirĩ nyundo. Kwĩna mũcumarĩ? Gũtirĩ mũcumarĩ. Mwĩna thũkũma? Mũndũ ũcio akĩmũrora ũguo, akĩigua ta angĩmũhũra mbara nene mũno. Rĩmwe maũndũ maya andũ matwĩraga, rĩmwe ona matikoragwo kĩ? Rĩmwe ona matikoragwo ho. Rĩmwe maũndũ marĩa ona andũ maragia, rĩmwe ona matikoragwo mekĩene. Rĩmwe andũ maũndũ maya maragia, mone we ũkĩnyarirĩka. Na maũndũ mangĩ mekagwo tu magũturithie. Na nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ, ona mũngĩnyarirwo nĩ ũndũ wa gwĩka wega, mũrĩ arathime. Tũkĩgera mĩnyamaro ĩrĩa tũkũgera mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũmenyage atĩ tũrĩ arathime. Ona okorwo nĩ ũkuoneka ũtarĩ mũrathime, Ngai nĩ atete kiugo gĩake mũno, nĩ ũkũrathimwo. No ĩkaga kũrathimwo, njĩra ciaku cirĩ oha? Cirĩ o thutha, nĩ kũrathimwo na nĩ ikona kĩrathimo kĩu. Koguo maũndũ maya twaria, tũgĩkanagera maĩ-inĩ, tũgĩkanagera mĩaki-inĩ, ona kana mĩkuru nduma nene mũno ta ya gĩkuũ, nĩ ũndũ wa gwĩka wega, nĩ ũndũ wa gũtungatĩra Ngai ũyũ, nĩ ũndũ wa gwĩkaga maũndũ marĩa Mwathani atwathĩte, tũmenyage tũrĩ arathime. Na tũtikanaigue atĩ nĩ tũgũthangania kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Koguo Ngai arotũteithia mĩaraho ĩno. Mwathani arotwĩkĩra hinya atĩ na rĩrĩa tũragera maũndũ maya, rĩrĩa ũraigua ta ũkwĩrĩhĩria, Ngai arogũteithia ũtige kwĩrĩhĩria. Rĩrĩa ũraigua atĩ maũndũ marĩa ndĩragera nĩ ndĩratangĩka mũno, Ngai arokũririkanagia atĩ wĩ mũrathime. We wĩho na ndũrĩ wetĩkĩra Jesũ, ũkĩrĩ na mbara nene mũno rũcinĩ rwa mĩaraho ya ũmũthĩ. Tondũ Jesũ nĩ aragwĩta ũke ũmwĩtĩkĩre. Ũmwĩtĩkie no mũamũkĩre eta mũrĩithi waku. Nĩguo rũgendo rũrũ tũratũra, Jesũ hote gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũhote gũthiĩ rũgendo rũrũ twĩna Jesũ. Na nĩguo na rĩrĩa tũkauma gũkũ thĩ ĩno, Mwathani he andũ atwetereire. Tũgaikaranie nake matukũ matarĩ mũthia. Ndarĩkia wĩra wakwa mũritũ wa gũkũ thĩ, he handũ niĩ njetereirwo nĩ Baba, thiĩ ngahurũke, ngakena mũno ndarĩkia wĩra wakwa wa thĩ, ngahurũke, ngakena mũno ndarĩkia wĩra wakwa wa thĩ, ngahurũke. Haya, mũhunjia witũ, nĩ thengiũ mũno, nĩ kiugo gĩaku kĩega. Ngai akũrathime. Arĩa twĩrĩhagĩria kuma ũmũthĩ nĩ tũgũcenjia. Rĩu nĩ tũkũrũgama na igũrũ kanitha yothe, tũrehe indo iria tũreheire Ngai thĩinĩ wa nyũmba yake, na kwaya ĩtũhe rwĩmbo. Tũkũheana tũcoke twĩheane rwĩmbo magana merĩ ma 43. Harĩ Jesũ ngwĩheana, indo ciakwa ndamũhe, ngũmwĩhoka na ndĩmwende thĩinĩ wa muoyo wakwa. Harĩ Jesũ mhonokia, ngwĩheana
Mwathani Ngai nĩ tũkwenda gũkũgatha nĩ tondũ wa gũtũingĩhĩria ũtugi na kuma ũtugi-inĩ ũcio Ngai ithe witũ wa matu-inĩ Mwathani tukona indo cia kũrĩa thĩinĩ wa nyũmba yaku ithe witũ wa matu-inĩ twagũthaitha Ngai wĩtĩkĩre kwamũkĩra indo ici ithe witũ na nĩgetha Mwathani mwega itwarithie wĩra waku na mbere na waya makũrutĩra ithe witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩre kũmarathima Jehova wĩra wa moko mao Mwathani wĩtĩkĩre kũmarathimĩra ona kũmarũmĩrĩria nacio ici Ngai ithe witũ ikũgocithie na wega na ũtugi-inĩ wa Kristo twahoya na twĩtĩkia. Ngai mwega na mũtugi nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa twiga wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu Mwathani watũrehera ciugo cia goro mĩarahũko ĩno ya ũmũthĩ Mwathani na nĩgetha Mwathani andũ mahota gũikara ta kiugo gĩaku ũroiga ona ũrĩ tũcokagĩria mahoya ona tũtarĩ tũrakũhoya nĩ ũndũ nĩ tũgwathĩkĩire ũrĩa wendo waku ũtariĩ. Ĩtĩkĩra Mwathani Ngai ithe witũ kumagaria ndungata ici ciaku na thayũ na kĩrathimo. Mwathani kiumia kĩgima ũmagitĩre kũrĩa guothe marĩthiaga mawĩra mothe marĩa marĩrutaga ũkamagacĩrithia ũmarehere ũtugi waku kuma igũrũ Baba ciama ciaku Mwathani ũmaringĩre Mwathani wamũtumi njĩra nginya werũ-inĩ Baba ũmatumĩre Mwathani ũmahe financial breakthrough thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩgetha ngoro ciao ciĩgĩagĩre na thayũ na mĩhuko yao ĩkoragwo ĩna indo cia kũmaigana marathimĩra ciana ciao iria ciũkĩte mĩciĩ rĩu na nĩigũikara mĩeri ĩrĩ mũciĩ Mwathani ũheana indo ciothe cia gũcituga nacio ona ũgitĩri wothe Mwathani ũheane twagũthaitha Ngai ithe witũ wĩtĩkĩra Mwathani kũrathima wĩra wa moko mao o kũrĩa guothe mũndũ atindaga ũromũhe mĩaramano na rĩu Ngai ithe witũ aromumagaria na kĩrathimo gĩake aromũheithagia riri na gĩtĩo arorũmia ciĩranĩro ciake igũrũ rĩanyu ana orotuĩka mũringi wa ciama thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe ithe witũ na kĩa mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na kĩrotũrania na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ũtugi watokinya nĩtũgake nago tũkĩgoca gatũrũme mĩaka ngiri
gĩthomo gitũ gĩgũkinya hau, Ngai wa muoyo amũrathime. Niĩ ngũmũtongoragia, njĩtagwo Wambui wa Ndirango. Praise team, tũhe rwĩmbo rwa kuuma. Rwĩmbo namba 323 na iria ngũrũ 257 ũtheri wa karĩma-inĩ. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio naguo ũiyũrĩte ngoro yakwa, tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, Mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma. Nĩguna rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe, nĩngakenaga igũrũ na kũina magĩrĩre. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Kũgũithia kĩeha tĩri-inĩ o ta nguo ndembũku, ũhumbe gĩkeno gĩaku o ta gĩgũgũkumia. Mũciĩ ũcio wa igũrũ kũu wendaga njũke, meciria makoro yakwa nĩ magũcũthĩ